Kigomano giki gikurehete hamwe makiria ya arugamiriri 200 a thukuru cia andu kiumbe iria ikoragwo icagi-ini ngurani wadi-ini ya Embakasi guku Nairobi magithomithio uria mabatie kumenyerera arutwo hamwe na kuhurana na homa ya corona wona thukuru cia hingurwo. Kaunti ya Nairobi iri na makiria ya thukuru ta ici 2,000 na makiria ya arutwo 700,000. Thina munene uria ugumeire nyingi cia thukuru ici ari wagi wa kigina undu uria ungicungiriria nyingi ciacio kwaga kuhingurwo mwaka ukite. Tondu kuma riria corona yaingirire tutire twahota kuriha rent na niturakiiguite thirikari ni gutuhe loan ni kurekereria 7 billion nigetha tuone uria tungiteithika na kuriha rent ya hinda riu tondu come January cukuru ingiti kuhingurwo ni thukuru nyingi muno ihingitwo uguo ni tureciria ciana nyingi muno ni igoko cienja no tungikiuka January ri hi no korwo gukiri andu magagitunengere tunyumba twao na ni tugagithio na mbere no haritu. Ihinda-ini riu makiuga gukinyaniria imwe ya mitaratara iria gathikitwo ni thirikari ya kuhurana na homa ya corona mathukuru-ini ya gukorwo ari nditi nene makiria muno kumana na ukunderu wa irathi. Ni tukwenda thirikari rore hau either ituteithie mbere uria tungihota gu create more space kana mamenyo uria mangituteithia na program ikuhota gututeithia nigetha na ithuĩ tutigakiruci. Icera rito thukuru-ini wa Sharp Education Center turacerio irathi-ini ici. Hau kabere nyingi cirakoragwo na gatagati ka arutwo 20 na 30. Kirathi gia kanana kiria kiri na arutwo 52 riu kigayanitio na gutuika irathi 3 na otaguo irathi cingi nacio no igubatara kuongererwo. Tukwenda thukuru ingi 2 tena twinayo irathi tukwenda maita mere mairia twinacio arutani no gutukwenda. Thukuru nyingi iria citekuhota kuongerera irathi cikunyihia namba ya arutwo kana kugia na mutaratara mweru uria ukuhotithia arutwo othe gukorwo makiamukira mathomo. Tondu riu twina kamweke gatagati-ini ka umuthi kana mweri uyu na January no tuhote kubanga tuone kana hi ciana iriukaga na matena tukagwa contact class 8 grade 4 ginya class 8 tukauga hi magoka mathaa mamwe aria angi no magoka muthenya ungi. Ona kuhana roguo nyingi cia thukuru ici ni itacukitie makinya ta kugathika matangi ma mai kuria arutwo marithambagira moko. Ihinda-ini riu ruhonge rwa motungata ma Nairobi NMS rukiuga ni rurarutithania wira na arugamiriri a thukuru ici gutigairira ati ni mariamukagira mai na indo ngurani cia kumateithiriria kuhurana na murimu uyu. We are going to bring them water if need be with our water boozers and theirs will just be to provide a storage tank for the same. Maya magithiaga na mbere Minister wa Githomo George Magoha ni arutite mukana kuri arugamiriri a thukuru ciothe akiuga gutire murutwo ubatie kuigatwo ni undu wa gukorwo atarihite marihi ma thukuru. Even for the private schools which are private, I think because of the COVID-19, can we agree that you agree to discuss issues of school fees as long as the child is at school and is not. Magoha ni oritie arugamiriri a thukuru ici kugia na miario na aciari no ningi akiuria aciari aria mena uhoti wa kuriha gukorwo magikaguo hatari ngucanio. Handu-ini ha Kameme TV Njitagwo Ngina wa Wadiro.